Nyuthi nĩ barber shop. Barber shop and spa. Yes. Na Inyuthi na anga twaria rĩ, rũgongo maũndũ nĩ marahũkĩte tondũ kwĩ rũgongo rwĩho kwĩna barber shop. Barber shop. Yes. Ti kĩnyũthi. Barber shop. Barber shop. Yes. Ĩ kũndũ ũrĩa, you see there is a difference. There is a difference. Rĩu ndĩrauga atĩ rũgongo rwa mĩoro. Nĩkĩ gĩatũma ũkĩage mĩoro? Tikũmĩaga, no gũtirĩ barber shop. Ĩ mĩoro gũtirĩ kũrakinya barber shop hau nĩma. Ona iyego ndionete. Sisi bado tunaenda kinyosi. Bado tunaenda kinyosi. Bado tunapigwa makofi ya spirit. Na tunapaguswa shigo na mkia wa mahiũ. Na kupigwo pigwo naguo. Unaambiwa funga macho kidogo. Kariho na tingo eh. Kagũthwo oxtail. No, there are the differences. He difference nene mũno ya kĩnyũthi na barber shop. Ici barber shop na nĩ irĩ matirisha maingĩ ũguo. Ona nĩ wonaga na nĩ branded. Yes. Kĩnyũthi rĩ, kamũrango karĩa agũithagia hau rĩ, gatirisha rĩ. Noko kau na gĩtĩ gĩkorwo stand ya gĩtĩ gĩkĩ gĩa kwenjerwo rĩ, gĩtiribũmbaga nĩ ũrĩa ũrakwenja ũthiũrũrũkaga nawe. Arĩa gĩcinĩrĩirwo rimu-inĩ. Ĩkorwo rimu-inĩ ya Probox. Kana kĩa mbaũ kĩrũgamĩte hi hi gĩgacoka gĩgekĩrwo ferofet. Yes. Na redio ĩrahũra kũu nĩ ya ngari. We karimoti akorwo na kũmũhuko karĩa kani gakamba. Na kĩnyũthi rwĩmbo nĩ rwanagĩrĩra. Nĩ rwanagĩrĩra na rũcagũragwo nĩ mũkwenji. We ũgũthikĩrĩria kĩrĩa kĩreka atĩa? Kĩrĩa kĩramũ-motivate. Yes. Ĩ kĩnyũthi rwĩmbo nĩ rwanagĩrĩra. Ĩ nĩ rwanagĩrĩra na mahũra predominantly reggae. Mũndũ ũraiguaga uga nyihanyihiai manyĩmbo mau. Ĩ ũkaigua eh. Mũndũ ndangĩenjwo na thayũ. Barber shop rĩ, nĩ ũkoragwo na stages cia ũrĩa ũkwenjaga. Arĩkia rĩu akũneana rĩu harĩ ndungata ya gũgũthambia kahora. Yes. Na shampoo. Yes. Nĩ gwĩkwo facial. Ũgacoka ĩĩ, ũgacoka ũgekwo kĩndũ gĩtagwo shoulder massage. Kũrĩa kĩnyũthi rĩ, nĩ hĩ igĩrĩ cia spirit. Ũkamba ũkaigua ta Methylated spirit. Ũkaigua ta ciarahũka. Ũgakorwo kwanja ũkĩhũrwo kati he handũ ũgũtemetwo. Yes. Na ũkorwo nĩ ũgũcũngĩte hani. Wa spirit ĩyo ũkĩraga. Toro ũthiraga hau hau. Ũkorwo wĩ alert. No barber shop kwĩ nginya plasma screens. Screen njega kũu. Na nĩ ũrorio kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa? Ũkwenda kwĩrorera. Yes. Media ya kĩnyũthi nĩ ya mwene kĩnyũthi. Na ga TV arĩa acuragia rĩ, acuragia level yake arũngie. Ũikaire thĩ ndũngĩona. Ũthiaga kũrora TV agakũng'aria. Na rĩngĩ he kaũndũ ke raibu nĩ ũkwendaga kũigua rĩgathĩ akĩaria. Ũthiaga kũrora agakũng'aria. Eke igũrũ. Ane barber shop kwĩ gypsum njega mũno. Kĩnyũthi rĩ, nĩ gaciringi keho ga plastic. Na tiubu. Yes. Thitima ĩno ya tiubu. Ĩĩ. Na Na ĩngĩ na tiubu ĩngĩ ĩkĩragwo haha mbere ya gĩcicio gĩkĩ ũrerora na. Yes. Yacoka ĩkagucio snake light. Cingĩtũma nginya wage toro. Ona wauma uma ũgĩcionaga okorwo gwĩ gũtuku. Nĩ ũrĩa ikũmũrĩkĩte. Yambie cha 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 cha. Arĩa ndangĩhoria ĩyo ndĩhoragio. Ĩĩ. Ĩhoragio ahoria main switch ya kĩino. Wambaga kuma hau wambe mũtwe wambe ũte memory ya kĩ Matawa ya mau. snake light. Ĩĩ. Barber shop nĩ makoragwo na backup plan ya power. Yes. Ĩĩ kũu thitima yora rĩ. Ĩĩ. They have a backup generator. Ĩmundagio. Ĩĩ. Na wĩra wĩra ndwĩkaga atĩa? Wĩra ndũrũgamaga. Kĩnyũthi rĩ nĩ mũgweterera thitima mwena mwene. Itabidi usumbili kiasi huku asikaagi sana, Kipotea kama ni mshana. indaika kama bau kisidi. Ukiwa zimepita bau, ujue hiyo sinda iko kutu kwingi. Na ni fisuli ikipotea kwingi. Potea kwingi wanasaga mkaga haraka. Kwanza ikiwa ni transformer kidogo tu wanaruta kajabari. Barber shop rĩ nyamũ ici tũhumbĩragwo ũguo nĩgetha wenjwo rĩ. Ĩ the Gĩtambaya gĩkĩ ũigagĩrĩrwo. Yes. Ndũgakĩgĩe njuĩrĩ. They are branded. Yes. Ĩĩ. Okorwo haretwo Tango Barbers. Yes. Ĩĩ. Essence Shapes. Nĩ branded. Na kĩna nginya gacicio haha gatagatĩ nĩgetha ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuona thimũ rĩ. Ĩĩ. You still do it. Operate your phone. Yes. Ĩĩ. Kĩnyũthi rĩ Ĩĩ. nĩ rĩthũ wĩho waingĩra rĩ auma hau nja akawĩita mwena ũyũ na ũyũ. Kati. Kaũribĩra nja. Akaũriha oxtail. Acoka rĩu depending on your volume agũthiũrũrũkia na he andũ kĩnyũthi-inĩ ũthiũrũrũkagio cuka ũcio gĩtĩ kĩngiuga ndũngĩhota kũruta guoko wenyitĩrĩre ũgũthiĩ ũhana mũrigo. Ohetwo ta mũrigo. Ũgũthiĩ aya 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 wĩrĩ cuka. Wĩ mũtege na cuka. Na kwĩ me gĩcuka kĩnene Ĩĩ. kĩho. You see barber shop he karĩa mabaa ma gwĩkĩra haha ngingo. Ĩĩ. Ga kũ make sure rĩrĩ gĩcuka ũyũ ndũrakũrĩa kĩ. Ĩĩ ndũragũtua uncomfortable ngingo. Ndũrakũrĩa tondũ he ũndũ njuĩrĩire ya mũndũ. Ĩĩ. Kau nĩ wohwo nginya ũmwĩra atĩrĩrĩ sipumui ndugu. Kwa gũkĩnjita. Atĩrĩrĩ ũkĩnjũrage. Hiyo ni kinyosi. Ũngĩhĩta na ũkuruma nĩ ũthiaga na one. Right, he's a Jomzai. He's a Jomzing. Bana bana. Na barber shop rĩ. Yes. Nĩ hinya ũkore gũcurĩtio mathogora. Hapana. Ate kichwa 50. Mtoto 35. Ndefu 40. Barber shop maticuragia mathogora. Barber shop they have the prices. Actually barber shop arĩa mathiaga hau rĩ Ĩĩ. nĩ ma anticipate ũrĩa mekũrĩhio. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Kĩnyũthi no mwaka wandĩkĩrwo hau kichwa mia. Na kĩnyũthi mathogora macenjia. Yes. You must erect a notice. Yes. Kĩndũ mũndũ arona ingĩra o ũguo. Yes. Ndagakwĩre last time wandĩhĩtie 40. Ĩni. Ũretie 55 nĩkĩ? Nĩguo. Yes. Ĩĩ. Na kĩnyũthi naguo rĩ Ĩĩ. nĩ ũkoragwo na billboard mobile ĩrutagwo haha nja kwahingũrwo. Yandĩkĩtwo kĩnyũthi Na ĩgagũthwo arũ. Nĩ design. Nĩ kũrĩ signage. Ni hapa. Tukinyozi turn this way. Barbershop ũkoraga products ũkora mena lotion, mena nginya after shave. Yes. Ĩĩ. Mena nyamũ cia kũruta, he nyamũ tũho tũhihinyagwo andũ arĩa me materu maingĩ makarutwo tũthundo na tũcuĩrĩ tũkũrĩte na kũu thĩinĩ wake. Yes. Nyoci. Kĩnyũthi nĩ na nĩ kũrĩ gacanũri keho canũri koru mũno kajorĩ kombu na kĩnyũthi kĩu nĩkĩo kĩmaiya no mwaka ambe athiĩ haraihu oe rebu. Ah, nĩ thaa 9:55. Lakini si Mathaa ũkĩmenyithio nĩ